kazi rasmi. Muke mutugeithie na mukimenyaga ni umwanyu urongerereka umuthi na beno ethio ikinenehaga. Karibuni tuwapigie makofi mazuri. Aya me mucii riu no nginya tumavange wega niguo maana ithu matuvange wega. Kwanza toyo. Amen. Mwathani akumio. Thank you muno baba itu mugathe bishop hamwe na mam Reverend Joy na Reverend wa gwitu mam Joan Julius na muthuri waku. Ni ndakena ne gukorwo ha muthenya wa umu gitagwo Pastor Peter Mwangi gujagia kanitha witu wa Girigiri na twina andu a Girigiri tafadhali haria muri turugamai wiki uguo andu aria tukina nao kuma Girigiri acio me hau Ngai witu ro murathima na mwena uyu ndina mutumia wakwa nake ni akumugeithia. Asante sana. Mwathani Ngai agocwo igwe amen. Mwathani agocwo Ngai Ngai amurathime bishop wakwa hamwe na mama na wafasia witu. Mwathani Ngai arogocwo ni honokete ngoro yakwa ni njega gitagwo Mary wa Bai wa Mwangi. Ngai amurathime. Amen. Tuwapigie makofi kanisa letu la Gilgil. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani agocwo. Amina. Hidi ciothe. Ngai ni mwega. Amen. I'm Pastor Ann Ng'ang'a, JCM Joro. JCM Joro tumuhurire makofi mega. Amen. Mwathani witu arogocwo. Amen. Geithia yuguo. Bwana asifiwe. Amen. Gitagwo Peter wa Icong'e kuma kuria gwetagwo Subukia na ni njukite na mutumia wakwa na no kuri andu a Subukia tugukite nao. Geithia andu a Subukia. Asanteni. Karibu sana. Yesu aheogothi. Mwathani akumie. Amen. Egwo Sara wa Mwangi na tuhujagia kuria Thubukia na Ngai wa murathime. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina yangu nilisahau kusema majina yangu, lakini sasa ni kwa wakati nimepewa. Mtu wa Gorika, mimi ni mchungaji wa Gorika, Pastor Dorcas PG. PG si hayuko leo, lakini siku ingine atafika. Kwa hivyo watu wa Gorika mko wapi? Haleluya. Bwana wabariki sana. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Praise the Lord. Amen. Na mimi niseme nimeokoka. Yesu ni Bwana. Naitwa mchungaji Francis. Tunahudumu pale Molo JCM. Niko hapa na mke wangu. Awasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Naitwa Ann Francis Moro Tuisawa. God bless you. Amen. Tuwapigie makofi wachungaji wetu wa Nakuru region. Ni adwega. Bwana Yesu asifiwe. Leo he mutungati ndenda umugeithie very special. Umaga kuri ya Kentucky. Leo yoke atugeithie. Yabe yoke atugeithie. Ni mwega. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kristo apewe sifa. Geithia itu muthungu uyu wa kuria Kentucky reke itugeithanie uguo. Wonderful wonderful. Ndungataga kuria Keno Murang'a na getwo Pastor Nelson Kifirio Kifara na ndeto yo ni njega ndi mukenu ni guka. Ngai wa muoyo ndakimurathime. Mutugati uramuriruo latest, tugai latest. Iye ni tutano kaguku kule turathiete. Kwa hivyo nataka tumlete mchungaji wetu akute jikaze. Okay, atugeithie niguo mutugatiri wanyu uria kuhuana. Iye ni tando no raigite gathe-ini no hivi majuzi. Karibu sana. Aragocwo muthamaki akumia mwana wa Ngai. Amen. Muhono ku Jesu ni mwathani. Ahutagia jikaze. Kuru Reverend Mulei. Bishop, ejihete muno. Maguta maku ni mega. Maguta ma JCM me sawa. Amen. Acho magia naga nao. Namo ndio matangĩota kumakinyira. Thithenoki matingĩota kumakinyira. Baba nĩ atwathanĩire njikase na ndinoka na mũndũ wakwa na ndingatĩte ndiĩtanĩtie na wĩra ũngĩ njikase. Na ndatuire ndehĩtire atĩ nĩ ndĩathĩkaga
no kĩo njũkire kĩrĩkia njĩirwo ngũgaithe nĩ 001 na 002 nĩo matigĩtwo nĩ mũciari wao nĩ kwa andũ acio angĩ marĩ ũndũ ũcio ũngĩ marĩ Bishop Jesu nĩ amenyaga athiĩ kũhũrwo no akiumĩra akĩmera nĩcio mũrathiĩ gũcaria nĩ niĩ kĩai gũthiĩ kũmwona na hau nĩ ndi tondũ nĩendaga kĩrĩa gĩatũmaga ume kũrĩ ithe gĩkinyanĩre gianwo nawe tangwo biũ ngĩkũhoyagĩra ũtangwo nĩgetha ũhote kumĩra ina mwĩke wega. Amen. Tupigie mchungaji wetu makofi mazuri. Amen, amen. Leo baba askofu no akiuga akigwa livo umera utamuru. Bwana Yesu asifiwe. Nisi yugo sio majikaze. Etiguo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nataka kufikisha fursa hiyo hapo. Na ndiramenya Ngai ni atwikite wega na atwarithia wega. Etiguo. Andũ haha tabai mujire muri akanitha iriku. Niĩ ndĩraigua gwetwa Ganjoro mukarugama. Gwetanwa Ngaku mukarugama muri aku. JCM yaku. Ate Tigoni. Ati Wanamoni. Egerton. Nino ni Egerton yothe. Bwana abariki sana. Sana nataka kumkaribisha Pastor Julius. Ataweza kutupeleka katika hafla hiyo nyingine. Tumpigie Pastor Julius makofi mazuri. Amen, amen, amen. Asante. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndũkĩnjore guoko gwakwa nĩũranyona tũtirĩ ũthũ. Bwana asifiwe. Ndũgĩcoke ũhũrĩre Jesũ rũhĩ rwega. My Lord Bishop, together with our mom, Reverend Joy Benson, hamwe na overseer witũ wa itũra rĩrĩa Nakuru region, Reverend Joan, pamoja na mume wako, atungatĩri hamwe na andũ othe arĩa mokĩte kũ witness kwamũrwo kwa our brother Pastor Harlon. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mũthenya wa ira rĩrĩa tũrokaga nĩ tũrageragia kũrĩrĩria tũroka gũkora andũ a mũthemba ũrĩkũ. Na tũrerirwo maũndũ merĩ atĩ mũico wa rami nĩ gũkoragwo na andũ akeni. Koguo ona mũndũ mũikarĩtie nake na ndarakena ũcio ti wa mũico wa rami. Rĩu ta mũrore ũrore kana nĩ arakena. Ona mũndũ ũtukĩtie gĩthithi ũmenyeti wako. Ũmenyeti wako. Gũkũ no kuo tũrerwo atĩ mũndũ nĩ akinyagwo ũrĩa wakinywo akauga pore handũ horĩa wakinyana. Tondũ andũ a gũkũ nĩ ake kana nĩ maheni. Ũndũ wake tũrerirwo ũhoro wa andũ arĩa makoragwo gũkũ. Tũrerirwo andũ a gũkũ nĩ atana. Koguo nĩ twetereire twarĩkie igongona tuone ũtana wao. Ũguo nĩguo mũhana. Mũtikĩhũrĩre rũhĩ wega tondũ mũkĩrĩ andũ a bata. Thank you so much. Itanathiĩ na mbere. Nyambe njĩtagwo Pastor Julius Ngugi, by the grace of God mũhonoku. Ndungataga thĩ wa mũthuri ũrĩa wĩtagwo Bishop Benson hamwe na mũtumia wake Reverend Joy. Na ngĩkorwo he handũ niĩ njugaga na ndĩraga nginya ndĩ handũ ndĩika atĩ ndirauma na ihenya nĩ maguta-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Koguo Bishop witũ nĩ tũkenaga rĩrĩa tũratungata thĩ waku tondũ nĩ tũmenyaga ũngĩrũmĩrĩra mũndũ ũrĩ ũcamba onawe ũtarago gatagatĩ gake. Ona Bible ndiugaga atĩ wacera na andũ ogĩ ũtuĩkaga ũmwe wa andũ acio ogĩ. Ũngĩikara gatagatĩ ka andũ marĩ ũcamba ũtuĩkaga gatagatĩ ka andũ arĩa marĩ kĩ. Rĩu ithuĩ tũtingiuma moko-inĩ ma mũndũ ũrĩ ũcamba tũthi moko-inĩ ma iguoya. Mũtikĩhũrĩre Bishop witũ rũhĩ rwega. Na kwa hivyo nĩ tũkenaga mũno tũgĩtungata twĩ thĩ wa mũthuri ũyũ. Na kaũndũ kamwe tumenyete ka mũtũrĩre nĩ atĩ mũtũrĩre ũhana mbathi. Na mbathi andũ nĩ moyagĩra ngari stage ĩmwe. No mũndũ acukagĩra stage ĩrĩa ekwendaga gwĩka atĩa. Rĩu niĩ Bishop ndĩrenda gũkwĩra harĩa mbathi yambĩrĩirie na nĩũĩ ndarĩ ho ĩkĩambia. Ndiĩ ndĩrathiĩ nginya destination thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. So tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya siku ya leo. Nĩndamenyithio atĩ kũrĩ na atungatĩri moka thutha wa recognition ya tweka ya atungatĩri. So kama kuna mchungaji amekuja baada ya Pastor Kim kutambua wachungaji, si usimame tu tuweze kukuona katika jina la Yesu. Kuna wachungaji ambao wameingia nyuma, nimejulishwa hivyo, wako pale. Na kwa sababu ni wachache, ndemahendagi kemwemwe tu omegweteretwa tondu Bishop witũ nĩ atĩte atungatĩri. Ona niwe wanja na wathi harĩa recognize ahunjia acio moka thutha. Kwa hivyo naomba tusaidiwe na kipeo, tusaidiwe na kamero nĩgetha atungatĩri tumamenye matugeithie na ndagĩka ĩmwe na Ngai witũ nĩ ekũmarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ mũĩ atĩ rĩera rĩa gũkũ twerwo mbura yuraga anytime, koguo tugerie gũteng'era
na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega. Karibuni sana. Haya, karibuni. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Jina langu naitwa Maina David ama Baba Jose. Nahudumu kanisa la Trinity pale Mount Narok chini ya Reverend Mwaura. Pastor Haruni ni rafiki wangu, alikuwa mwalimu wangu pia, amenifunza shuleni. Kwa hivyo nikasema siwezi muachilia. Bwana awabariki. Asante, God bless you. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina ni Pastor Patrick, na hudumu na kanisa la Redeemed Gospel Church mahali kunaitwa Gatimo, chini ya Reverend Kagunya ambaye tuko naye mahali hapa. Mr. Halon ni rafiki yangu sana na tumefanya naye kazi sana. Sisi ni kama wachungaji wa JTM. Bwana wabariki sana. JCM. Bwana wabariki sana. Asante, God bless you. Amen. Praise be to God. Askofu wetu pamoja na wachungaji wote na washirika wote na wasalimu katika jina la Bwana. Mutikega ithio guo koroma. Nitwageitheka. Mimi ni Reverend John Mwaura na hudumu na kanisa la Trinity Methodist Collegiate Church chini ya askofu wetu Josam Kariuki Kamau. Eneo hili ndipo kwetu hapa Mau. Waudhi ni rafiki yangu wa dhati. Tumureraga goguo kigai uguo, tukenete ni ihinda riu Ngai amuhete na hindi ya kwamurwo gwake twauga no nginya tuke tutuike aira. Ngai amurathime. Thank you, God bless you. Tupigie mchungaji makofi mazuri. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Hatujambo. Majina yangu ni Simon Geshoi, mchungaji wa Good News Mount Narok. Asante. Asante, tupigie mchungaji makofi mazuri. Thank you so much. Basi Mwathani arogocwo. Amen. Ngai anene muno. Amen. Nĩ wega nĩ ũndũ wa Mwathani. Njĩtagwo Reverend Raphael Maina na overseer wa kanitha wa Revolution, na nĩ ndĩrakena na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa ũmũthĩ, nĩ ũndũ nĩ njĩtĩtwo nĩgetha nduĩke mũira wa igongona rĩa mwanake ũyũ ũgwĩtwo Waũthĩ. Niĩ ndĩ baba ndĩmũrerete na ciugo cia Ngai na nĩakenaga mũno. Angĩona handũ atarathiĩ wega nĩ ũkana tũkaria nake na ngamũrũnga ciugo-inĩ kĩa Ngai. Koguo nĩ mwanake mwega mũno na nĩ ndakenire mũno mahinda marĩa aumire harĩa arĩ akĩnjĩra nĩ ona handũ hangĩ ha Bishop ũgwĩtwo Kĩengei. Mũthuri ndamuonagĩra TV-inĩ nĩathiaga. Nĩ mũĩ wega wake. Yes. Nĩ mũĩ wega wake. Wega wake ũmumĩte thutha kinya rĩu hau arĩ. Nĩ wega wa Ngai ũtũmĩte akorwo e hau. Amen. Koguo nĩ ndakena ndacokia ngatho. Amen. Na gwitũ nĩ gũkũ Mount Narok itũũra rĩrĩ, na nĩ tũrahunjia Jesũ, nĩ tũrera andũ maume kwa ngoma, nĩ tũramera kwĩ muoyo na kwĩ mwaki. Mũndũ acagũre kũrĩa kwenda gũthiĩ. Ngai amũrathime na mwĩ karibu gũkũ gwitũ. Amen. Tupigie overseer makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina ni Reverend Kagunya David. Mimi ni area overseer wa Redeemed ya makanisa yetu kutoka pale Egerton kuja upande huu. Mimi nahubiri na hiyo dini. Haron tumekuja kumshikilia kwa mchungaji kuzimikwa kwake mafuta. God bless you. Asante. Tupigie mchungaji makofi. Asante. Thank you mwana. Bwana asifiwe sana. Amen. Naitwa Bishop David. Ampenda Yesu. Nimekuja kwa sababu ya kuhakikisha kwamba ndugu yetu Haron amezimikwa, na tumekuja tukiwa wachungaji wengi sana. Mimi ndio chairman wake wa Pastors Fellowship katika maeneo haya yetu ya Mount Narok. Nataka kuhakikishia ni ya kwamba mko na kiongozi, mko na mtu wa Mungu, na nataka kuambieni ya kwamba hamutajuta kumumwagia mafuta ndugu yetu Haron, na very soon baba wetu askofu, najua kwamba utarudi tena mahali hapa, kwa sababu huyu kijana anaenda mbali sana. Ni mtu ambaye ni mtu wa bidii sana. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu ya jambo hilo. Kĩrĩa ingĩkũhoya baba askofu nĩ atĩ kumagara gwaku gũthiĩ ũguo ũgũkora kanitha ũngĩ tofauti ti ũrĩa ũrona rĩu. Amen. Tondũ mũndũ wetagwo Haron
nĩ mũndũ wĩna kĩo kĩingĩ mũno nginya ũkabia kũrehe na gũkũ Amen. arĩa angĩ akĩrehaga na gũkũ Amen. rĩu challenges ĩrĩa gũkorwo ĩ nene nĩ ũke ũtwĩte tũmũgũrĩre mũgũnda tũmũgũrĩre kĩea Amen. nĩgetha maũndũ make moke wega Amen. mwathani amũrathime Amen. arĩa maranyitĩrĩra ndungata ĩrĩa mũnjĩtĩkĩrie tondũ ndĩmuonagĩra kũraihu ndĩmũgeithie tu Hau ni nĩgetha hega ndĩrathimĩre. bishop. Hau ni hega bishop. Mwathani arogocwo. Tushikanishe mikono yetu pamoja, tupigie hao watu wa Mungu wote makofi mazuri. Na andu a mwena uyu, andu a mwena uyu wako wa ucoto, niki inyu mutarake na taya tutikihurire ahunjia acio na atungatĩri acio rũĩ rwega. Ĩni tugire andu a mwisho wa arami ni andu a gwĩka atĩa, agũkena na gũchangamuka, na githĩ tiguo, na kaheo no kega nĩ karatũ insight gũgĩkena thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you muno bishop, tutikumenyete twina bishop gatagatĩ gaitũ, ithuĩ nĩ tũtĩĩte athĩnjĩri na atungatĩri. Koguo pole tondu ndagwĩta ndĩ gathĩinĩ ya pastor bishop witũ nĩ njũĩ nĩ angĩagwĩta harĩa kũrũgamĩra, but tunashukuru nĩ tondũ wa gũtũtĩa na gwĩtĩkĩra tũkũrikogana. Tũhũrĩre bishop ũcio rũĩ rũngĩ rwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Levi Joan nĩ akũnjĩrĩte recognize part of charities ambao tuko na wao pamoja na chairman. Angĩkorwo wĩ chairman wa kanitha wothe wa JCM kana wĩ charity wa kanitha wothe wa JCM, nitane babe marugame na iguru, all the chairmans and the charities, all the chairmans and the charities nĩndĩramona amwe me gũkũ. Asante. Rĩu ndĩrenda tũhũrĩre andũ acio rũhĩ rwega tondũ acio nĩo manyitagĩra atungatĩri aitũ thĩinĩ wa leadership na department. Ngai aromũrathima na thank you mũno tondũ wa gũka kũ grace igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you so much our online charity Koirozi. Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega. Also nĩ njũĩ twĩna andũ metagwo patrons and matrons. Also ni part ya hierarchy ito ya kanitha. Angĩkorwo twĩnao gatagatĩ gaitũ, kama ni matron ama ni patron, sisimame tu juu tuweze kukutambua. Tuko na wa mama ambaye anasimamia Reverend Joan, tuko na mwingine hapa, tũhũre matron aitũ othe rũhĩ rwega. Thengiũ mũno, nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa gũka kũnyitĩrĩra igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiĩ ndũgamĩte haha na njĩra ya mbere, na njĩra ya gũkorwo harĩ kĩama bishop witũ ahete responsibility gĩtagwo National Priest Executive Council kana gĩtagwo NPEC, na kĩama kĩu nĩkĩo gĩteithagĩrĩria bishop witũ kũrani maũndũ ma atungatĩri na kũrani makanitha maitũ. Na koguo ndũgamĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndĩ responsible na nĩ hetwo responsibility ya gũkorwo ndĩ secretary general wa NPEC kahinda-inĩ gaka. Na koguo ndũgamĩte haha nĩgetha ndĩmarũgamĩrĩre, na nĩngwenda gũkinyia cia atongoria amwe aitũ matanahota gũka ũmũthĩ, na ngwenda kwamba kũrehe apology ya hunjia aitũ a region ya Kiambu. Nĩnguonete angĩ manjĩkĩirie message ya kũnja matinahota gũka my bishop tondũ nĩ mohekirie amwe nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Also nĩnguonete apology ya wa chairman Reverend Mũrĩithi na ndarĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩnguonete apology ya Reverend Kiai na nĩnguonete apology ya wa Pastor Victor. Praise the name of the Lord. Pamoja na wachungaji wengine najua kule kwa WhatsApp group tuko na messages zao wale wajaweza kufika siku ya leo, lakini wasikia kwamba tumerecognize their apology. No hĩndĩ matikana gĩtũmeke magoka na githĩ tiguo. Biblia yugaga the glory of a king is in the multitude of people. Atĩ riri wa mũthamaki umanaga na andũ arĩa mamũrũmĩrĩi. Koguo riri wa bishop witũ nĩ ahunjia arĩa maramũrũmĩrĩra. Koguo tũngĩkorwo tũtiramũrũmĩrĩra, then our bishop will lack the glory of our king. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega. Ngwenda gũthoma speech tondũ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte ku make sure kana ku witness gwĩkĩra wĩira kĩamũro kĩa wa Pastor Harun. Koguo ngwenda gũthoma speech ndarĩkia ũguo njĩte ũrĩa gũtwĩtĩra bishop witũ nĩgetha tũthare mathaa, na nĩ njĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Ĩno nĩyo message ĩrĩa gũthoma handũ-inĩ ha NPEC na handũ-inĩ ha All Priest Council Group. Congratulations Pastor Harun Waũthĩ on your ordination. Today marks a sacred and life-defining moment, a divine confirmation of the calling that God placed upon your life. Your ordination is not merely a ceremony, but a spiritual commissioning into a higher responsibility, deeper surrender, and greater purpose in advancing God's kingdom. You have been set apart, not for position, but for purpose, not for recognition, but for sacrifice. As you step into this holy office, may you carry the heart of a true shepherd, leading God's people with wisdom,
humility, and unwavering truth. May the grace of God sustain you in every season. The Holy Spirit guide your steps, and the anointing upon your life overflow to touch and to transform many lives. May your ministry be marked by impact, integrity, and lasting fruit that will speak for generations. This is not the end, but the beginning of greater assignment. Congratulations, Pastor Haron Waothe. May God use you mightily from NPEC Priest Council Group. May God bless you and establish your ministry. Tutikihureka witorohere wega thini wa ritwa ria Jesu. Itanetorio gutwitira bishop witu thini wa kiama kiu kia NPEC ni turi andu tutongoragia nao na koguo na gitio kinene. Ningwenda kurehe part of NPEC moke nao nigetha matugeithie na Ngai witu ni eguturathima. So naomba viongozi wale ambao tunaongoza nao kwa kikundi cha NPEC. Na nimwamenya NPEC riu ikiambiriria ni kieru. Twina hinyoke mweru wa guthie na mbere Pastor Frank. Riu koguo mugiuka muke no camba thini